Gũgũcokeria. Wega waku Mwathani, no nĩ ndakũhoya ũtũmage wende mũno na kũiguage. Mũthenya ona ũtukũ. Nĩũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Ingĩhota gũgũcokeria. Wega waku Mwathani, no nĩ ndakũhoya ũtũmage wende mũno na kũiguage. Asanteni sana. Na gĩtĩo kĩnene ngwenda gũria mũtungatĩri Rebecca nĩgetha tũhoere na Ngai nĩekũmũrathima. Amen. Reke tũhoe. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, ũrĩa ũtũũraga tene na tene, nĩ twagũtĩĩa na nĩ twagũcokeria ngatho. Amen. Nĩ tuonete ti kwĩrutanĩria gwitũ kana hinya witũ ũtũmĩte tũkinye handũ haha Mwathani. Ũrĩa wothe ũrĩ na ũgima wa mwĩrĩ, ona ũrĩa wothe Ngai witũ ũhete thayũ, ti hinya ona kana ũhoti wake mũthamaki. Twĩ haha gũkwĩra nĩ wega. Twĩ haha gũkwĩra nĩ wega Ngai. Twĩ haha gũkwĩra nĩ wega. Tondũ nĩ thabarĩ ndaya mũno Mwathani. Kuma rĩrĩa Jehova Ngai ndungata yaku Apostle John Paul arutirie Mwathani, Ngai witũ ya rũgendo rwa kũhona gwake. Na Ngai wakwa nĩ ũrehanĩte nake kuma kĩambĩrĩria. Ngai wakwa ũkĩrehana nake rĩa mbere, rĩa kerĩ ona rĩa gatatũ. Twĩna ngatho tondũ rĩrĩa tweciragia na meciria maitũ nĩ atĩa kũngĩkĩka, Jehova wokire ũkĩonania hinya na ũhoti waku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa arĩa othe makũgwatirie ngwatio. Amu Ngai witũ marĩkia gũkũgwatia ngwatio nawe nĩ ũmekĩte wega. Jehova mũkĩro ũgociriri na gĩtĩo. Jehova tũtinogete nĩ gũgwĩta. Kiugo gĩaku kĩrauga nĩ atĩ maũndũ-inĩ maitũ mothe tũgakũmenyithagia. Nĩ tuoka gũkũmenyithia twĩ haha rĩngĩ. Ti tondũ Ngai ndũtwĩkĩire, no nĩ kwenda tũrenda ũtũkĩrĩrĩrie, tondũ wĩ wa matha maingĩ Ngai. Jehova nĩ tũgũgũkaĩra ithuĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku, kuona wĩra ũyũ ũraruta nĩ ũndũ wa ũgoci waku. Jehova Ngai nĩgetha ũke ũtuonekere. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kĩũngano kĩa andũ aku kĩ haha, na waugire nĩ erĩ kana atatũ makagomana marĩ ngoro oro ĩmwe na muoroto oro ũmwe nĩ ũgakorwo ho. Jesu nĩ tũĩ nĩ ũkire, nĩ tũĩ wĩ haha Mwathani, nĩgetha ũrutithanie wĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Jehova Ngai wa gũcaria, Ngai wakwa, mbeca cia mũrũguo torĩa ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ. Jehova tũtirĩ hĩndĩ tũngĩconoka, tondũ ndungata yaku Karangũ akĩaria augaga hingo ciothe ndũrĩ wamũconora, ona ithuĩ twĩna ũma ndũrĩ waconora mũrũguo Apostle. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno, rĩtwa rĩaku rĩrotĩo Ngai. Tũkĩambĩrĩria Mwathani life ĩno ũmũthĩ, nĩ tũrenda gwĩtĩkanĩria nawe thengia ya maũndũ marĩa mangĩ mothe, atĩ nĩ kũrĩ andũ ũhithĩte arĩa ũrutithanagia nao wĩra, nĩ kũrĩ andũ magwetereire Ngai warie igũrũ rĩa ndungata yaku. Na Ngai witũ tũrakwĩrire no kiugo ũkwaria maũndũ mothe macenjie. Nĩ tũkwĩhokeire ndungata yaku nĩgetha ũcenjie maũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ thengiũ Mwathani wakwa, tondũ nĩ tũĩ mbeca ciake cia kumagara nĩ ironeka hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Twĩninĩte nganja nĩ ũmũthĩ tu Mwathani, nĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tu maũndũ mothe mekwagĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We waririe kiugo oro kĩmwe tu Ngai wakwa harĩ a Petũrũ mararĩte ũtukũ mũgima magĩtega ciũngũyũ na mationire kĩndũ, no baba rĩrĩa wokire waririe oro kiugo kĩmwe, Jesu mũrũ wa Daudi, ũkĩmera matware ngara ciao harĩa hariku mũno. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Jehova Ngai tuonie harĩa tũgũikia ngara citũ hĩndĩ ĩrĩa Ngai twĩ life-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ, famĩlĩ itũ ya online, ona Ngai wakwa nĩ tũrĩ na members online a mũrũguo Apostle Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu nĩ ũĩ harĩa Twagĩrĩirwo gũikia ngara nĩgetha tũgwatie thamaki nyingĩ, na tondũ we nĩ ũĩ, thiĩ Ngai witũ cicokanĩrĩrie, cokanĩrĩria thamaki ici o harĩa irĩ gatũrũme, nĩgetha twĩtane tũteithio nĩ ũndũ wa gwĩka ũrĩa ugĩte. Jehova, tũrĩa ũtũraga muoyo, nĩ twakwĩhoka atĩ rĩu mbeca icio ciothe nĩ ũcicokanĩrĩirie, na rĩu tũmũhwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ tũkĩrĩkĩrĩria maũndũ mothe megũkorwo me mega. Amũkĩra ngatho tondũ kũrĩa wathiaga wathiaga ũgĩkaga wega, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Hamwe na ũguo, ithe wa mwathani witũ, twĩna bamĩrĩ yothe ya online o ũndũ ũmwe na ithuĩ ũmũthĩ twĩ haha, nĩ tũrenda gũkũnengera rũgendo rwa mũrũguo, tondũ Jehova Ngai waragia kĩambĩrĩria ũnyitĩte kĩrĩkĩro, waririe gũcoka gwake hĩndĩ ĩrĩa atarerĩgĩrĩire, o hĩndĩ ĩrĩa aretereire mwathani atĩ maũndũ maya nĩ mahũthĩte, no atĩrĩrĩ, githĩ ndũrĩ na gĩtũmi gĩa gũtũma acoke oro rĩngĩ? Ngai, torĩa ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ, ndagũthaitha ihinda rĩrĩa agĩthiĩ, twagwĩtia araika mwathani arĩa matwaranaga na arĩa wĩthurĩire, nĩgetha maharĩrĩrie Ngai wakwa rũgendo rwake ruothe. Twatherithia rĩera, my Father, Ngai wakwa, rĩrĩa agatuĩkanĩria, tũrenda kwaria thakame ya Jesu ona kũhũmũka kwa mĩhũmũ yaku ĩgatembea rĩera-inĩ, na nĩgetha ndungata yaku akiumagara ũgakorwo hamwe nake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũgũko Ngai wakwa, nĩ tũkũrehe ndege ĩrĩa Ngai wa matu-inĩ agathiĩ nayo, tũtimĩũĩ no we nĩ ũmĩũĩ. Twahoya Ngai witũ nginya pilot ũrĩa ũgathiĩ nayo nĩwe mũgatwara nake kũmũruta gũkũ nginya gũkinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Toguo andũ arĩa magatwarana nao, twaria thayũ, twaria ũhotani, twaria thakame ya Jesu katika jina la Yesu. Toguo wiki gatũrũme, harĩrĩria ndagĩtarĩ arĩa akagwa moko-inĩ mao, ona kũngĩkinya matikũĩ. Jehova, ithuĩ nĩ tũkũĩ wega. Twahoya ũtũme Roho Mũtheru makamũtungatĩra maiyũirwo nĩ wega wa Ngai, arĩa ũrutithanagia nao wĩra nĩo twetia mwathani, makamũtungatĩra maiyũirwo nĩ wega waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndawa iria arabatara mwathani, ihinda rĩu rĩngĩ nĩ ciagire, ũgĩtuĩke eterere areherwo, na nĩcio itũmĩte acoke. Tũrĩ ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ, ndawa iria akabatara twahoya Ngai igakorwo ciĩkuo. Nĩ twahoya Ngai wakwa positive report thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twarega riboti ĩtarĩ njega, twĩtio riboti njega kuma kanua-inĩ gaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twakwĩhoka atĩ nĩ ũgatwarana nake maũndũ marĩa mothe magekĩka, ikinya gwa ikinya, Ngai guoko gwaku gũkamũnyita nĩgetha ũtwarane nake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Korwo ndwatwaranire na mbarĩ ya Isiraeli, nĩ mangĩaninĩirwo iria-inĩ, no tondũ warĩ ho matiathirire. Ũguo nĩguo twakwĩhoka nĩ ũgũtwarana na ndungata yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩu mwathani wakwa na mwathani, nĩwe twanengera mũrũguo, nĩwe twehokera mwĩrĩ wake kuma rũcuĩrĩ rwa mũtwe nginya kĩara gĩa kũgũrũ. We wamũkũmbanirie nda-inĩ ya mami wao, ona ũkĩmenya nĩ ũkamũtua ndungata nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩwe ũyũ ũrenda kwĩgocithia atĩa, na nĩkĩo gĩtũmĩte agerere werũ ũyũ, no tondũ gũtirĩ werũ ũtarĩ mũico, akiumĩra mwathani. Twahoya thiĩ anyitĩte bendera ya ũhotani, twahoya thiĩ akuĩte rĩtwa rĩaku rĩambarare igũrũ mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wakwa, nĩ twakwĩhoka igana kwa igana, my Father, atĩ ũguo nĩguo gwĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twekomĩti moko-inĩ maku rĩu, ũgĩe hamwe na ithuĩ kĩambĩrĩria gĩkĩ, gĩtagatĩ na kĩrĩkĩro. Bamĩrĩ ya online arĩa Ngai witũ thaa ici me live, twahoya marathime. Ngai wakwa, wĩ ũroraga ũgatheremia andũ arĩa marĩ aku, ũrĩa ũkũruta ciringi, Ngai wakwa, ũrĩa ũkũruta nyingĩ, ndagũthaitha ũmũrathime na kĩrathimo kĩa igũrũ. Hũrithania maita 36 na maita 100, nĩgetha tũrĩ agocaga rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twakwĩhoka na nĩ twakwĩrĩgĩrĩra, na nĩ rĩtwa-inĩ itheru rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, twahoya, twetĩkia na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwathani witũ arogocwo. Amen. Poleni sana. Ndoka gwĩ gũtuku. Na ndoka gwĩ gũtuku tondũ nyuma handũ mũcemanio nĩ ndaigua hanini. No nĩ ngũcokeria Ngai ngatho. Tondũ nĩ anjĩtĩkĩria gũka. Tondũ nĩ twagĩte na Ngai kĩrĩko njikarĩte o haha atĩ nĩ ngũtũra nyitĩrĩire mũthuri ũyũ. Wa mbere nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ kũnjĩtĩkĩria gũka ũtukũ wa ũmũthĩ nĩgetha ngũ support ũgĩthiĩ kumagara mũthenya wa rũciũ. Tũrarĩhire ticket twĩna wĩtĩkio atĩ Ngai witũ ena hinya. Thengio nĩ kũbũthĩra buramba na mũndũ ũgwĩtwo mũtungatĩri Rebecca mangĩaria mbere ya kamera rĩu nona rĩu nĩ mahĩtia. Nĩngwenda gũcokeria Ngai witũ ngatho mũno tondũ ĩkoretwo ĩ thabarĩ. We ũratwĩrorera mwathani witũ arogocwo. Twambĩrĩirie thabarĩ ĩno last year kwarĩ mweri wa kaigana? Kwarĩ mweri wa July. Na no yoneke tarĩ mĩaka 10 no maũndũ marĩa Ngai ekĩte nĩ manene gũkĩra mĩeri ĩyo. Na nĩngwenda kwamba kũhe ngoro cianyu mwĩhoko ndĩmwĩre atĩ ona ũmũthĩ gũtirĩ ũndũ Ngai aremetwo. Amen. Ona kwandĩkĩrwo email na nyambe njokerie andũ aya ngatho tondũ rĩrĩa tũrarĩ nao rita rĩa mũico kũrĩa India twathiĩte mweri wa kaigana? February. Nĩ twamerire nĩ twerwo ndawa nĩ iraregana na mwĩrĩ wa apostle. Na gũgĩtuĩka ithimi iria ciothe mathimĩte nĩ mararigwo nĩkĩ kĩratũma ndawa cimũrege. Na ndawa iria gũkũrega tũkĩrwo gwĩkagwo nyamũ ĩtagwo blood culture nĩgetha gũkamenyeka nĩ ndawa irĩkũ ciretĩkagĩra mwĩrĩ. Ona mũkũririkana ndagĩtarĩ nĩ matwĩrĩte na nĩ wega ndĩmũtaragĩrie tondũ ona mũkĩhoya nĩ wega mũkamenyaga nĩkĩ mũrahoya. Ndagĩtarĩ nĩ matwĩrĩte ndungata ĩno matukũ mayo rĩu nĩ tondũ wa ũrĩa ahũthĩrire ndawa nyingĩ ndangĩhota gũ survive atarĩ na ndawa. Na nĩkĩo ũkoraga ndawa iria ahũthagĩra o mũthenya nĩ nyingĩ. Arĩa mũikaraga nake githĩ mũtikĩũĩ ũguo. Na rĩrĩa gwatuĩkire he ndawa iramũrega tũkĩrwo nĩ akũrutwo thakame nĩgetha ĩtwarwo labu ĩngĩ ĩ bũrũri wa Germany nĩgetha ĩkwo nyamũ ĩtagwo blood culture ĩrĩa twerĩtwo ĩkuma mweri 16 mweri wa kaigana wa gatatũ. Na nĩ kũririkana tũgĩtarĩria andũ twĩ online atĩ apostle nĩ arutwo thakame tũgĩcoka twetereire culture yake ũrĩa ĩkoima. Nĩ twagĩtũmĩirwo email mũthenya wa mweri 17 after yauma mweri 16 na nĩho ndagĩtarĩ maraugire matananeana ndawa no nginya apostle acoke. Rĩu kũhĩtia mũno maraugire egũcoka na kwambĩrĩrio ithimi o harĩa twambĩrĩirie last time. Na maũndũ maya mothe tũmeraga tondũ no kũrĩ andũ mangĩrigwo nĩkĩ gĩkĩ gĩtũmaga tũtinde tũkĩaria ũhoro wa apostle. No nĩ kĩrĩko twagĩire na Ngai atĩ nĩ ngũnyitĩrĩra mũthuri ũyũ. In fact tiga ndĩ na thabarĩ ĩrĩa itakwenda gũtarĩria haha ona nĩ mũthenya wa rũciũ no ingĩkarĩha ndege thiĩ ndware mũthuri ũyũ tondũ nĩ kĩrĩko twagĩire na Ngai. No hararĩ na thabarĩ ĩngĩ ĩrabangĩtwo mbere na ĩgakorwo nginya passport yakwa ti ndĩ nayo thaa ici ĩ embassy, koguo ndingĩhota kũnengerwo na ndũngĩhota gũthiĩ gwĩtia no wakanjĩrwo visa tondũ bũrũri ũcio wambaga kũneana passport mbere. No korwo visa nĩ ĩroimĩte tondũ ndirathiĩ wiki ĩno nĩ ingĩrerutĩire o ũrĩa ndĩrutagĩra ndigire ndatwara mũthuri ũrĩkũ no tondũ ndikwenda aikare na thĩna. Ndĩrauga na ngoro yakwa ndĩramwĩra ũndũ kũrĩa nĩ tũrĩ mũndũ mwega mũno wĩtagwo Wahab ũrĩa tũteithagia mũno nĩwe medical coordinator witũ. Rita rĩrĩ apostle athiĩ ekwo test icio ciothe kĩrĩa ngwenda gũkwĩra nĩ atĩ nĩ twarĩtie na thibitarĩ no gũkorwo moko-inĩ mega no na inyuĩ mũtikamake apostle atakuwa sawa. Nĩ mũranjĩtĩkia? Egũkorwo arĩ sawa tondũ tha cia Ngai nĩ nyingĩ. Ũndũ wa kerĩ nĩ ngwenda kuga atĩ ndaneka apiru ngiri nyingĩ nĩ njĩkĩte apiru cia andũ aingĩ mũno. Apiru ũngĩmĩcokera mũno frapa andũ nĩ magaga kũrigwo nĩ marigagwo nĩkĩ gĩatũma ũcokere mũno. No nĩ ngwenda kũmwĩra Kuhona nĩ process. Mundu kuingira kutuika wina murimu eni thiini wa mwiri waku ni kaundu kanini muno. No gutuika ati murimu ucio ni wehera piu ni uri mathina maingi. Ngwenda tu tondu ni njui ni mutwendete na ni mwendete muthuri uyu mwitikire yo uguo ahana ona inyuĩ cirika na andu a family mwitikire ndungata ĩno o ũguo ĩkĩte atia ĩhana na mũtikanogio nĩwe ni nĩ anganogagio nĩwe ona inyuĩ mũtikananogio nĩwe na ngwenda gũkwĩra na tũkwĩre rĩngĩ ona ũmũthĩ tũtikũnogio nĩwe na rita rĩrĩ ningĩ nĩ wahĩnja na ndinamenya nĩkĩ thikũ icio tũterĩgaine tondũ ndarahanaga ũũ Hereni. Braba wiki igĩrĩ tondũ nĩcio tũtonanĩte mũndũ wa Ngai ndarahanaga ũũ. No nĩ ngwenda gũkwĩra rĩu amba ũtige kũmaka tondũ nĩ njũĩ mũndũ rĩmwe mũndũ nĩ agũthagwo nĩ kĩũndũ kĩu gĩa gwĩciria gũkwĩrwo atĩa. Tiga kũmaka, Ngai witũ ena hinya. Gũkwĩra o kiugo kĩrĩa ndanakwĩra maita maingĩ twĩ nawe, tiga kũmaka, Ngai ndariganĩirwo nĩwe. No no mũthĩ ndariganĩirwo nĩ kĩ nĩwe. Rĩu ngwenda kwarĩria arata aya akwa maranjĩrorera. Mũthuri ũyũ nĩ tũraugire no nginya athiĩ rũciũ na nĩ agathiĩ rũciũ no nĩ arabatarwo mbeca na Frapa ngũcokerie ngatho mũno. May God bless you. Na andũ arĩa othe reke ngwĩre niĩ nĩ ngenaga nĩ rĩmwe niĩ nĩ njagaga ta mwanake ũyũ ma ambei Mungu arathimwo. Mwanake ũyũ nĩ erutĩire mũno na nĩ wĩrutĩire mũno. Thabarĩ ĩno nĩ ingĩamĩambĩrĩria kũndũ kũraihu mũno no mwanake ũyũ nĩ andeithĩtie. Ngai arogũtua, Ngai arokũnenehia, Ngai arokũnenehia gũkĩra ũrĩa ndĩ. Ngai arogũtwara level ĩngĩ. No niĩ ndingĩrakara ingĩona mũndũ ũngĩ wĩkaga wega kũngĩra. By the way, I'm happy for you. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ahũrĩire thimũ akĩnjĩra Karangu nĩndĩramenya Apostle nĩ aracoka India, ngĩmwĩra thiĩ ũgerie harĩa hothe ũkũhota. And I thank God tondũ nĩ ũgeretie. Thabarĩ ĩno nĩ tũngĩamĩambĩrĩria kũraihu mũno. Na nĩ ngwenda kwĩra andũ mathakaga na ciringi mirioni ĩmwe. It's a lot of money. Ona metha ona nyũmba-inĩ ĩno no ũigue tũkĩũrania mũndũ wĩnayo wanamĩnyita ũguo ĩnyitanu nĩ ũgũkora ti aingĩ tondũ mirioni nĩ kĩ nĩ nene. Rĩu Apostle arabatarwo mirioni ng'ima na nĩ arabatarwo mbeca cia ticket na kũrĩa egũikara na mũtũrĩre wa India ũkoragwo wĩ mũritũ. Bũrũri ũcio wathiĩ ũngĩrora haha nguonie mũtumia ũyũ reke nguonie nĩgetha rũciũ wakinya ũkamba ũthiĩ ũhoere ũyũ o ũgĩthondekagwo. Ndĩrenda nguonie wĩra ũrĩa warutwo mũthenya wa ũmũthĩ. Nona Grace, nonete mũtumia ũrĩa wĩtagwo Grace, nona arutwo nyamũ o ta ĩrĩa warutirwo tarora ona ĩrĩa arutwo ĩno yarutwo nda yake ũmũthĩ. Mũtumia tũratwarire kuo last week, mũtumia ũcio wakinya ũkamũhoera no ũkona kĩrĩa gĩtũma Mwathani ningĩ agũtũme kuo nĩ ũthiĩ ũhoere nginya arĩa arwaru tondũ we ndũrĩ gũtũra kũhotwo hĩndĩ ciothe ũmbũraga wĩkĩ mũhotani. Arata akwa Apostle arabatarwo mbeca na mũnjĩtĩkĩrie ndoka gĩthaa gĩkĩ tondũ ma nĩkĩo ndoneka. Mũthenya mũnene ĩmwe nĩ nyitanaga mũno ona he kambuni imwe cinjĩraga ikanjaga na ndioi ndiamenyaga atĩ nĩ ngakinya njage. Ngwenda kũheana namba ya Apostle haha nĩgetha tũgeithio nĩ Frapa tũcoke tũgeithio nĩ Apostle tũingĩre ũndũ-inĩ ũrĩa watũrehe ũtukũ wa ũmũthĩ wa gwetha mbeca cia Apostle nĩgetha rũciũ agathiĩ India. Ndinoka kuga tũbange thabarĩ, ndoka kuga rũciũ nĩ ageka atĩa nĩ agathiĩ. No na ingĩkauma kũrĩa ngũthiĩ tondũ nĩ ngũthiĩ Ngai andeithie njigue nĩ ngũcokera kũu rĩ tondũ nĩ ũĩ tiga nĩ thabarĩ ĩyo na nĩ bange na ĩkabangĩka ona rũciũ ingĩgakorwo thabarĩ-inĩ ĩno no rita rĩrĩ ũnjĩtĩkĩrie tu nĩ ũnjĩtĩkĩrĩtie biũ na ngoro theru. Ngai arokũrathima. Namba ya Apostle ĩ hau ya 0716 141 732 ĩtiguo 0716 141 732. Umuthi tũrabatarwo andũ 1,000 andũ aigana ya andũ 1,000 mangĩruta ngiri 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 Wĩra ũcio rĩ no waigana. Ĩtiguo ĩ? Tondũ Ngai witũ nĩ arĩ hinya. 0716 141 732. John Paul Mũrĩithi. Rĩu ndĩrenda tũgeithio nĩ Frapa. Frapa watũgeithia. Tũgeithio nĩ Apostle atwarĩrie na arĩrie andũ aya na Ngai witũ nĩ akũmũrathima. Mwathani agocwo. Na njĩtagwo Frapa wa Nyahururu. Niĩ ndirĩ na ũru no kũmũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ woguo mũnyitĩrĩire bro yakwa na mũgatwarana na ithuĩ. Mũraririkana tũkĩambia the very first appeal twabataraga mbeca nyingĩ mũno and so far I thank God tondũ nĩtũkinyũkĩtie makinya na tũgakinya handũ heho na tũgacokeria Ngai ngatho. So Ngai athiĩ na mbere na kũmũrathima na kũmuonekanĩra na ona inyuĩ mũngĩgakorwo hatĩka-inĩ reke Ngai akamũhatũra na amũtũmĩre andũ o ta ũguo mũtũmĩte nĩ ũndũ wa Apostle. Thank you, Ngai amũrathime. Amen. Thank you. Na rĩu na gĩtĩo gĩkĩ Apostle nĩ ngwenda ũgeithie andũ aya. Mamarĩrie andũ arĩa moka thaa ici nĩ wega ũmahe ka brief history ka thabarĩ ĩrĩa tũthiĩte na Ngai nĩ agũkũrathima. Ndamũgeithia inyuothe, njĩtagwo Apostle John Paul, arĩa matanjũĩ. Nĩ ndanoneka mũno social media kuma last year ngĩhoya ũteithio. Arĩa twambanĩrie nao kana arĩa matoĩ, ndokĩte nĩ tondũ wa gũkorwo ndĩna colon cancer. No nĩ ndakĩrwarĩte mĩaka 5 tondũ ndarwarĩte kuma 2018 na tũkĩambĩrĩria twambanĩrĩirie ũguo ngĩthiĩ ngĩthondekwo ngĩrutwo harĩa cancer yarĩ, no nĩ ndarĩ na complication cia ngoro na higo na ini narĩo rĩarĩ ona thĩna. Ona mbere ĩyo mahũri no ma collapsĩte. Na ndagĩthondekirwo ngĩrutwo cancer na magĩthondeka ini. Though ini rĩu nĩ gũkũra rĩrakũra rĩngĩ, ngoro nao nĩ magĩthondekire. Nĩ marutire fluid ĩrĩa yarĩ ho tondũ nĩ yathiĩte nginya lungs-inĩ. Rĩu kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ kidney ciarehire thĩna tondũ nĩ ciambĩrĩirie kũ fail. Tondũ nĩ ciatuĩkĩte too much overworked nĩ tondũ wa ndawa. No nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia Ngai atĩ onacio nĩ ikũhona. Nĩkĩo tũgĩkoretwo tũkĩhoya ũteithio tondũ last time rĩrĩa twarĩ India nĩ twagĩthire tũgĩthimwo na ngĩthondekwo, no nĩ manoticire thakame yakwa nĩ harĩ ndawa ĩra resist na mũno nĩ icio cia gũteithia kidney ĩtige kũ fail. Ũguo magĩka culture, makĩruta sample nĩgetha meke culture, na culture ĩyo yauma result ciao nĩo nĩcio ciratũmire matwĩre nĩ ngũbatara gũcoka India, which ndagĩtarĩ matigĩkwĩraga ndeto nyingĩ, no wĩkũigua makwĩra ũka nĩ harĩ ithimi ingĩ tũrenda gũcokera gwĩka. Nĩ megũkwĩra result ti njũru, magakwĩra ti njega, no magĩkĩnjĩra marenda gwĩka screening iria twekire the first time we went to India. They want to repeat ciothe nĩgetha mahote gũkorwo makĩ understand na marĩ certain na ndawa iria mekũhota kũhe ikũteithĩrĩria kidney citige gũthiĩ na mbere na kũ-fail na igũteithĩrĩria gũ support organs. Tondũ niĩ hakwa nderirwo nĩ ndagĩtarĩ ingĩaga kũnyua ndawa organs ciakwa no kũ-fail ingĩ-fail, na organs ingĩkĩ-fail ndagĩtarĩ anjĩrire no gũkira ingĩkira. No harĩ ũndũ ũmwe ngoragwo njũĩ, ndagĩtarĩ ndangĩaria beyond experience ĩrĩa enayo. He can only explain or deliver a message kũhetũkĩra experience ĩrĩa enayo ta ndagĩtarĩ. But there's someone who always speak beyond anyone, who is God. Ũguo nĩ ngoretwo ngĩthondekwo na ngakorwo ngĩbuata ũrĩa ndagĩtarĩ arauga, na ngagĩkorwo ngĩnyua ndawa iria ngoretwo ngĩnyua, na mahe ingĩ no ngũkĩnyua, no nĩ njũĩ kiugo kĩa mũico kĩna Jehova Ngai. Amen. Na niĩ Nĩ ndahonire cancer, ngoro nĩ yaretigire kũrehe thĩna, nĩ yahonire, ini narĩo nĩ rĩatigire kũrehe thĩna, no rĩrakũra to nĩ kũtemwo rĩatemirwo, no rĩrakũra, na ona kidney nĩ njũĩ nĩ ikũhona. Na ona angĩkorwo harĩ ũndũ ũngĩ maronire matarauga, tondũ niĩ ndiarĩ ngacoka India. In fact, information ĩrĩa ndagĩtarĩ matũhete yarĩ culture yauma result nĩ ndawa mekũneana tũcioere Jomo Kenyatta. Ũguo issue ya gũcoka India ndĩarĩ ho, ĩrokire abrupt after rĩu culture result ciauma. Ũguo nĩ ngũgĩthiĩ kuo menye nĩkĩ monire na tũkĩigua ũrĩa marauga. Tũĩ atĩ to nĩ twĩtĩkanĩtie na inyuĩ ithuothe ta bamĩrĩ yakwa, kiugo kĩa mũico kĩrĩa twetagĩrĩra kĩna Ngai, na o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, wangĩkorwo no ahote kũhonia cancer, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ atangĩhonia. Na ti niĩ wa mbere, nĩ andũ aingĩ nyonete Ngai agĩkĩra akĩhonia ona agĩka maũndũ maingĩ na manene. So I believe and I'm very much positive atĩ Ngai arĩ o mwena witũ, and we have won this battle. We have won this battle. Maandĩko maugaga nĩ harĩ hĩndĩ mũndũ onekire ateng'erete erĩtwo athiĩ agathime itũũra rĩa Jerusalem, na arĩ mũraika, no Ngai nĩ amũkanirie na akĩmwĩra Jerusalem ndĩngĩthimwo kuona, ndĩngĩmenyeka mũigana wa wariĩ kana ũraihu wayo, nĩ tondũ nĩ itũũra rĩa Ngai na mũrĩthimi nĩ Ngai. Ũguo nĩguo njĩtĩkĩtie atĩ nĩ ngathiĩ India na nginye, no Ngai nĩ agakorwo akinyĩte mbere, nĩ tondũ niĩ mwĩhoko wakwa na kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna Ngai. Ngai to tũrĩa mũrathimĩte mũno my online family, nĩ tondũ wa gũtũra mũnyitĩrĩire mũtekũnoga. Andũ nĩ manathiĩ rũgendo, gũkagĩa na andũ manoga, gũkagĩa na andũ matuĩka negative, no inyuĩ mũtirĩ mwanoga, mũtũraga mũnyũmagĩrĩria, mũhoyagĩra, tondũ ona rĩrĩa kaingĩ mũkoragwo mũkĩhũrĩra thimũ na mũkĩnyandĩkĩra message na mũkĩndũmĩra mahoya, ndikoragwo njũkĩte kũmwĩra hana kana ndĩraigua. Ngai witũ ndakanariganĩrwo nĩguo mwanduire wanyu na mũkĩaga kũnogio nĩ niĩ, na mũtũraga mũnguĩte na ng'ong'o ũrĩa mũndũ angĩkua kana. Arĩa othe mũtũraga mũnyandĩkagĩra message, mũhũragĩra thimũ, mwendaga kũmenya kana nĩ ndĩire, nĩ nyuire, hana atĩa na bamĩrĩ yakwa, inyuothe Ngai witũ ndakanariganĩrwo nĩ inyuĩ, nĩ tondũ nĩ mwatuĩkire bamĩrĩ itũ na mũkĩndua wanyu na mũkĩaga kũirio ngoro nĩ niĩ. Maũndũ marĩa mothe mwaneka na marĩa mwĩkaga na marĩa mũgũthiĩ na mbere na gwĩka, Ngai arokenio nĩmo na mũrohana mũtarĩko mwega, ũkenie Ngai ta igongona rĩrĩa arutĩirwo nĩ Iburahĩmu, kũrokinyanĩra na kũhingia ũrĩa mwanahoya na ũrĩa mwanenda na mwanatanya, nĩ tondũ nĩ maandĩko maugaga nake mũndũ ũrĩa ũkonania ciĩko cia tha, we Ngai no akamuonia tha ciake. Korwo tuĩka na gũkinyanĩra ũguo kũrĩ inyuĩ inyuothe, tondũ ũguo nĩguo Jehova Ngai we mwene atariĩ. Rathimwoi mũno nĩ Ngai. Amen. Thank you mũno, thank you, Apostle. Kĩrĩa kĩngenagia mũno na mũtũrĩre waku nĩ gũkorwo wĩ positive, ĩĩ, atĩ we ndũrĩ ũngĩra kũhotwo, no no mũthĩ ngwenda gũkwĩra kũhotwo ti igai rĩaku, tondũ we wĩ mũhotani. Arata akwa, nĩ njũĩ nĩ gũtuku, no nĩ ngwenda kũmwĩhoya ũrĩa Ngai witũ akũrathimĩte, rekei tũnyitĩrĩre ndungata ĩno. Niĩ ngwĩtĩkia biũ atĩ ona thaa ici Ngai ndathamĩte gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene, no gũcoka na ũhotani, tondũ Ngai witũ no mwĩhokeku. Namba ya apostle ĩ hau. O kĩrĩa Ngai witũ akũhete, kana nĩ 100, kana nĩ 200, kana nĩ 1000, o ũrĩa Mwathani agũkũrathima, rekei tũnyitĩrĩre mũthuri ũyũ, na namba yake ya thimũ ĩ hau ya 0716 141 732, 0716 141 732, 0716 141 732. Tũngĩona andũ 1000 tu makũhe ngiri ngiri, No kũrĩkia tũkũrĩkia na ndungata tumenye rũciũ no athiĩ bũrũri wa India no gũcoka na ũhotani. 0716 141 732. O kĩrĩa wĩna kĩo we tũma. Na ndĩrona andũ nĩ maratũma na wendo mũno. Cecilia Ngai akũrathime ciringi 500. Irene Kihara, God bless you, 1000. Ann Muthe, 1000, God bless you. Jane Gataru, God bless you, 200. Margaret Kamau, Ngai akũrathime 100. Elizabeth Mushene, God bless you, 500. Bill Hanyambura 1000. Rebecca Wanjikũ 200. Ann Maina ciringi 100. Mũndũ watũma na DTB 1000, God bless you. 500 kuma kwĩ Hannah Ndung'u. Paul Chege 200. Irene, God bless you. Mũndũ ũngĩ wĩtagwo James Ndung'u 100. Mary Mburu 50 bob. Jane Mwangi 100. Masekuria 1000. 0716 141 732. 0716 141 732. O kĩrĩa mũndũ enakĩo tũtigĩrĩre ndungata ĩno mũthenya wa rũciũ nĩ athiĩ India na Ngai witũ nĩ akũmwĩka wega. Peter Njoroge, God bless you. Rusi Wangari, God bless you. Mercy Kegundu, God bless you. Mother, God bless you. Monica Kariuki, God bless you. George Mwangi, God bless you. Naomi Madare, God bless you. Caroline Kamau, God bless you. Rosemary, God bless you. Esther Waweru, God bless you. Rose Hebu, Ngai akũrathime. Richard Kemani, God bless you. 0716 141 732. O kĩrĩa mũndũ enakĩo gũtirĩ kĩndũ tũrombia. Mũthuri ũyũ rũciũ nĩ agathiĩ India. Rĩrĩ nĩrĩo rita ritũ rĩa mbere gwĩka ũndũ na wĩtĩkio, kuga atĩ mũndũ nĩ agũthiĩ na tũkarĩha ticket tũtaramenya mbeca ciĩkũ, no nĩ twĩtĩkĩtie Ngai atĩ nĩ agũciheana. Ciugo erĩga kwa Ibrahimu athiaga kũruta mwana igongona, no ndamenyaga Ngai nĩ aigĩte ndũrũme. Ngai ũcio wonire ndũrũme ndangĩagĩra apostle mbeca cia gũthiĩ India. Hata makai nĩ mwĩhokeku na heana maita maingĩ. Haha ndarĩa tũconorera gĩtĩ-inĩ gĩkĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. 0716 141 732. O kĩrĩa mũndũ enakĩo. Martin Mwangi, God bless you. Hannah Kamau, God bless you. Grace Boro, God bless you. Beatrice Jogona, Ngai akũrathime. Margaret Mwangi, God bless you. Rebecca Njoroge, God bless you. John Ng'ang'a, Ngai akũrathime mũno. 0716 141 732. Monica Chege, God bless you. Jason Wanjiru, Ngai akũrathime. Lilian Kemani 500, Ngai arokũrathima. Nyakeo Mary, God bless you so much. 0716 141 732. Rũciũ nĩ ũgathiĩ. Rũciũ nĩ ũgathiĩ tondũ wa tha cia Ngai. Rose Madenge, God bless you. Lydia Wanyiri, Ngai akũrathime mũno. Joyce Gudu, God bless you. Lydia Wabogo, God bless you. Rachel Irimo, God bless you. Jason Karaja, God bless you. Mary Mugai, Ngai akũrathime. Francis Masharia, God bless you. Teresia Keriko, God bless you so much. 0716 141 732. O kĩrĩa mũndũ enakĩo, ndĩna wĩtĩkio mũnene atĩ Ngai witũ nĩ akũheana mbeca na rũciũ apostle nĩ agathiĩ India. Rũrũ rũrake fakiro nĩ gwake nĩguo rũtigĩtie ndagĩka 3 tuge ũmũthĩ nĩ ũrathiĩ. Frapa, Yes. Ngai arokũrathima mũno. Amen. O nĩ ũrũgamĩte na your brother. Yes. Yeah. Na ndakwĩra Ngai nĩ agũgwĩkĩra ũndũ mũnene. Ĩĩ, ona haha. Haha. Haha nĩ haumire kambuni ĩtarĩ yandĩkia kuma hĩndĩ ĩyo. Ĩĩ, haha. Amen. Ĩĩ, ũrĩa andũ mandaragĩra hathara. Magatara atĩ nĩ hathara kũthiĩ ũguo ndathiĩ India. No haha nĩ ndahereirwo contract ĩtarĩ ya yarĩ ya mĩeri 3 ĩgĩthiĩ ĩgĩtuĩka ya mwaka. Amen. Na ĩgũthiĩ mĩaka mĩingĩ. Amen. Ĩĩ, ĩyo nĩyo ĩtũmaga tũikare tũrĩe tũrĩ aruu. Amen. Ĩĩ, andũ marigagwo mwĩkaga atĩa. O ũguo twĩkaga gũtirĩ ũndũ. Ĩĩ. Never, never. Na nĩ ndirikanaga ũndũ wa mbere wayo. Ona ndaheo mũtu wa mbere ndambire kũũrehe haha. Ĩĩ. Contract yarĩ ya mĩeri 3 thaa ici tũthiĩte mwaka. Na mwaka ũgathira July. Na ithe Ngai twareka. Njererai muone ũrĩa agwĩka. Amen. 0716 141 732. He mũndũ tũmire na DTP ya njĩra nĩ Pamela. No Pamela, ĩĩ ndona. Ngai amũrathime mũno. 0716 141 732. Watũma ũgashare, ũgashare broadcast ĩno nĩgetha ĩkinyĩre andũ aingĩ still na Ngai witũ nĩ akũmũrathima. 0716 141 732. Ũkĩrĩa mũndũ enakĩo tũtirĩ kĩndũ tũrarega. Kevin Gĩtau 3,000 Ngai akũrathime. Susan Nuru 200. Stephen Miano Muya 1,600 ma 37. Efa Wangari Ngai akũrathime ciringi 1,000. Gĩtau God bless you. Susan Boy, Boy Ngai akũrathime mũno. Mary Muturi God bless you. Salome Ndogo God bless you. Mercy Jeru God bless you. 0716 141 732. Okira mũndũ enakĩo. Mary God bless you. Dorcas Muthoni God bless you. Eva Maina God bless you. Irene Kinyeje God bless you so much. 0716 141 732. Nelson Kamau God bless you. Elizabeth Jane Ngai akũrathime mũno. 0716 141 732. Damaris Wajiko God bless you. Helen Jenga Ngai akũrathime mũno. Los Gethua Ngai akũrathime mũno. Dorcas Geshia God bless you. Paris Wandui God bless you. Beatrice Ngai akũrathime mũno. Teresia Muniu God bless you. Janet Charles Mogo Ann Buru Ngai aromũrathima mũno na amwĩke wega. Thank you nĩ kũrũgama na apostle. Ngai aromuongerera nyingĩ. Thank you nĩ tondũ wa wendo wanyu wa magegania. Ngai arokũrathima mũno mũno. We ũranyitĩrĩra apostle. May God bless you. 0716 141 732. 0716 141 732. Okĩrĩa mũndũ enakĩo kana nĩ 200 kana nĩ 1,000 kana nĩ kĩ, okĩrĩa Ngai akũhete agwenda gũkwĩra we ndũkamake, wĩtĩkie Ngai wa Karangũ ndarĩ ũndũ atangĩhota. Aigua tũkũgĩa nganja wĩtĩkie Ngai wa Frapa. Frapa wa Nyauru mũndũ ũyũ nĩ wa itũra rĩanyu. 0716 141 732. Kezia Wangui wa Gĩtau Ngai akũrathime ciringi 6,000. Isaac Kĩbai wa Gĩtau Ngai arokũrathima mũno ciringi 5,000. Lydia Njiru 50 bob Ngai akũrathime mũno. Bernard Muturi Ngai arokũrathima mũno ciringi 200. 0716 141 732. Okĩrĩa mũndũ enakĩo. Winfred Wawero God bless you. Stephen Gaturu God bless you. 0716 141 732. Gũkũ nĩ wamenya andũ mangĩrwo matikaine rwĩmbo rugaga maũndũ matwagĩrĩra na maboekaga. Gũkũ nĩ njũĩ, gũkũ nĩ kũrĩ roho ũrĩa ũikaragia gũkũ. Na roho ũrĩa ũikaragia gũkũ nĩ ũrĩa wa Asaph. Akĩgoco. 0716 141 732. Ngai aromũrathima mũno arata akwa. Thank you nĩ kũnyitĩrĩra ndungata ĩno. Na makainyuĩ mũtirĩ mwanoga. Na mũtikananogio nĩ mũthuri ũyũ. Ndakwĩrire niĩ ndikanogio nĩwe. Ĩĩ. Na ndũkwanja ona arĩa maroragia nyũmba ĩkinyĩte ha. Twambĩte kũrũgamia nyũmba twambĩte tware mũthuri tondũ tũtingĩnyitanĩria maũndũ merĩ. No na wauma kũu no tũgũthiĩ harĩa twake nyũmba ĩyo buraba. Nyũmba ĩyo nĩ tũkũmĩaka. Tũkũmĩambatia. Ĩĩ. 0716 141 732. Harĩ mũndũ wĩtagwo Benedict Kim arauga niĩ twagĩire kĩrĩko na Ngai atĩ tũtigatiga apostle. Waigua? Ũcio kwanja marĩkanĩire na Ngai ta karango atĩ ndagagũtiganĩria. 0716 141 732. O kĩrĩa mũndũ enakĩo tũmai arata akwa. Ann Wanjiru tũrathiĩ ũmũthĩ ũmũthĩ ũyũ ũraki ũyũ cikĩhanda thaa 10 nĩ ũmũthĩ rĩu nĩ twakinya ĩkĩhanda thaa 10 ndungata ĩgũkorwo ĩgĩkũra na no nginya ngĩgũtware nĩ ũĩ ndingĩgũtiga bara tiakĩgĩire karĩko ĩni Kĩrĩko nĩ thiri. kĩrĩko nĩ thiri. 0716 141 732. Marĩkanĩra tũngĩona andũ 1000 tu matũme mũndũ ngiri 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 mbeca icio nĩ ciaigana. Ngai arociheana. Ma Ngai ũro Ngai Ngai tondũ wanatũhe na ndungata ĩno ĩgathondekwo ona rita rĩrĩ mwathani ũromũhe. Amen. Tondũ wĩ mwĩhokeku. Amen. 0716 141 732. Dennis Gitari, God bless you. Harĩ mũndũ watũma na Wapi Money Transfer Limited. Atũma 3200. God bless you. Tagwo Wapi Pay. Hannah Wambui, God bless you. Zakaria Masharia, Ngai akũrathime 500. Gladys Wambui Kamau, ciringi 1000 ng'ima. Jane Lewis Gabu 1000. Ngugi Agnes ciringi 100. Jane Kimotho, God bless you. Grace Githaiga 500. Mary Jau 100. Ann Kamau 300. 0716 141 732. Joyce Jane ciringi 2000. John Jora 1000. Doris Kadure, God bless you. O kĩrĩa mũndũ enakĩo. Pauline Jerry, Ngai arokũrathima mũno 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 mũno. Mũndũ wahũthĩra thimũ ũru. Pauline Jerry, Ngai arokũrathima. Bernard Mwangi, Ngai arokũrathima mũno. 0716 141 732. Na kwĩna andũ menja wa bũrũri maroria rĩtwa rĩrĩa rĩkuma. Oh, John Paul. John Paul Moses Macharia Mũrĩithi. Yeah. John Paul. John Paul ni jina moja. John Paul Moses Macharia Mũrĩithi. Yeah. Thank you, Frapa. Thank you. 0716 141 732. Yeah. O kĩrĩa mũndũ enakĩo. Posto ndũkamake. 0716 141 732. James Kafuru, Ngai akũrathime 300. David Joroge 400, God bless you. 0716 141 732. Catherine Wambogo, God bless you. Ũmũrehere kĩ dragon, ũyũ nĩ mũrĩmi. Catherine rĩ, arĩmaga itunda rĩrĩa rĩtagwo dragon fruit na apple. Kĩu kwanja rĩ, kĩu nĩ ũkũbatara ũthece biũ. Kĩega mũno. Margaret Dongo, God bless you. Joseph Karue, God bless you. Ruth Daddy, God bless you. 1800. Wanjiko Kimani, God bless you. John Godhiru, God bless you so much. 0716 141 732. Watu matunyandĩkĩra send na Ngai nĩegũkũrathima na ũgakĩhoera apostle kũhona kwa naihenya. Catherine Kihonge, God bless you. Miriam Kimotho, God bless you. Tabitha Thega, God bless you. 0716 141 732. Nini? Mundu wetwo Catherine auga dragon fruit ugicoka uguo agakurehera uige. Eh, kana kiriganirwo na wonderful. Rosemary Wanjiku, God bless you. Wainaina, God bless you. Jennifer Dongo, God bless you. Julia Kanene, God bless you. Acio tũraigua ngiuga Ngai amarathime nĩ mũndũ wothe ũrona ũroya thimũ yake agatũma. O kĩrĩa watũma Ngai witũ arokũrathimĩra kĩo. Tondũ nĩ mwĩhokeku. 0716 141 732. Stephen Muridi, God bless you. Harĩ mũndũ watũma na IM Bank 500 Ngai arokũrathima. 0716 141 732. Elizabeth Muriu Ngai akũrathime mũno. Ciana citũ tũmai o kĩrĩa mũndũ enakĩo o ũguo mũratũma. Beatrice Wangũi 600 maku, Oscar 100, Tabitha Gĩcia 250. Niĩ ngwenda kũmũhoera mathĩna marĩa mũthuri ũyũ agereire mũtikana magerere. Amen. Ĩĩ, niĩ nĩ hoyaga Ngai mũno. Ti kuga atĩ we nĩ kwĩhia hĩtie nĩgetha magerere. No he ciugo Jesu aririe rĩrĩa arĩ kwa Lazaro, kiuga ndwari ĩno ti ya gĩkuũ, nĩ ya kũgocithia ũ Mwathani, ona ĩno ĩkamũgocithia biũ na nĩ nĩmũgocithĩtie. Rĩrĩa ngwĩkĩra mbica njĩkĩraga cia ũira wa maũndũ marĩa Mwathani ekĩte. Na ngwenda gũkwĩra maũndũ marĩa mothe ũgereire ndũkamona rĩngĩ. Ĩĩ. No kĩkona rĩmwe caitani ambia kũrũa na nawe ũkamenya nĩ ũthingithĩtie ũthamaki wake. Ta rĩu ndagĩtarĩ atwĩrĩte wega biũ na Brian wĩ haha nĩ mũira. Akorwo nĩ tũiguaga gĩthũngũ wega. Twĩrĩtwo ndegũcoka India hĩndĩ ĩngĩ. We were so grateful. Kana tiguo? Tũtiokire tũrĩ akenu. Ona thaa ici tũtingĩambia kũraumu Ngai tũmũrie nĩkĩ gĩatũma erwo acoke. Aca. Ithuĩ tũkuoya maũndũ mothe positively. Tũkũgocera Ngai ruo-inĩ. Nĩgetha ruo-inĩ nake atumĩrĩrie ũhotani-inĩ. Tondũ Ngai nĩ aroraga. Condition ĩyo wĩ thĩinĩ wa nĩ wamũgocera. Ndanamũgocera maita maingĩ ruo-inĩ. Akanyumĩrĩria ũhotani-inĩ. Ngũkwĩra onawe mũgocere ruo-inĩ rũrũ. Ona ũgĩcoka kũrĩa ndũkanathiĩ ũgĩteta ũkĩmũtetagia ũkĩũragia nĩkĩ gĩatũma ũnjokie gũkũ. Aca. Mũgocere ruo-inĩ rũrũ tondũ no mwĩhokeku. 0716 141 732. Ndaigua nĩ hinganire biũ ndĩrenda gũkunda tũmaĩ. Na ũngĩhutia ũkarama nini rĩ. Maĩ mũno. 0716 141 732. Nĩ heo tũrĩa tũraru. Ndĩraigua nĩ hinganire odd. 0716 141 732. Apostle, kũrĩ andũ aingĩ mũno marakũnyitĩrĩra haha. Na nĩ maratũma na wendo. Ũrora thimũ ĩno yaku maratũma ũrĩa wothe mendete. Nĩ ngwenda ũmacokerie ngatho na ũkĩmere. Na arĩa marathiĩ na arĩa matagũnyitĩrĩire ũmere makũnyitĩrĩre. Akĩrĩa ingiuga nĩ kũmũcokeria ngatho inyuothe nĩ tondũ gũkorwo atĩ nĩ weima ũteithie mũndũ tondũ ena thĩna kana nĩ arabatara. Ndwĩkaga ũguo nĩ tondũ wĩna nyingĩ kana ndũrĩ na ũndũ wa gwĩka na mbeca ciaku iria wĩnacio. Wĩkaga ũguo nĩ tondũ wa gũkorwo wĩna ngoro ya Kristo. Ũguo nĩguo ndĩmwĩraga. Ũguo ngwenda kũnyiha mũno na kũmwĩra nĩ thengiũ mũno nĩ tondũ wa ũguo mũtũrĩte mũrũgamĩte naniĩ. Na tondũ maandĩko maugaga mũndũ ũrĩa wothe agateithia mwana wa ngũriai-inĩ Ngai ateithia. Ngai aroĩtĩkĩra kũhingia maandĩko macio na mĩtũrĩre yanyu. Ndakanareke mũkaunwo njaga kana mũkaunwo thimũ nĩ tondũ wa thĩna kana maruo marĩa matũmaga mũtũrĩre wa mũndũ wage thayũ na ũgĩe na ciagago. Ngũtũra ndĩmũhoyagĩra Ngai amũtũrie na tha ciake na wega wake. Na ndirĩ ndariganĩrwo kũmũhoera, niĩ twĩna kanitha witũ tũtũraga tũhoyagĩra online family at large, na tũmũhoyagĩra nĩ kũririkana atĩ nĩ harĩ handũ mũtũhatũrĩte na mũtũteithĩtie ta family ya Judah Altar of Victory. Twĩ ta kanitha nĩ tũkoragwo tũkĩnyiha mũno nĩ tondũ wanyu, na nĩ tũmũririkanaga mũno. Na niĩ hakwa ta John Paul ndirĩ na ciugo njiganu ingĩmwĩra, no Ngai nĩoĩ ũrĩa ndĩmwĩraga nĩ tondũ wanyu, na Ngai nĩoĩ ũrĩa ngoro yakwa ĩtũraga ĩthugundaga na ĩmwĩciragia, na thaithaga Ngai atũre amũririkanĩte na amũririkanĩre mĩciĩ na ciana na mawĩra ma moko manyu, tondũ it is not just something that I can take for granted. Ũguo mwĩrutaga thĩnjo nĩ tondũ wa kũrũgama nani mũtekũnoga. Andũ mananoga, no inyuĩ mũtirĩ mwanoga, ona nginya hĩndĩ ĩrĩa itarĩ on camera kũmwĩra ndĩna thĩna kana kũmwĩra hena ũndũ ndĩrabatara, mũkoragwo very much active, tondũ nĩ mũĩ nĩ mũnyandĩkagĩra message nyingĩ mũno, mahoya maingĩ, mũkahũrĩra thimũ, mũgoka kũnyona ũrĩa hana, nĩ mũtũmaga ngoro yakwa ĩhone, na ona mũgatũma njigue ndĩ mũndũ wĩna family ĩmwendete na family ĩramũvalue. Ngai witũ ndakanariganĩrwo nĩ inyuĩ, na Ngai witũ arotũra amũrekerie gĩthithi kĩurĩte ũkengi mũingĩ, na Jehova Ngai arotũra amwendete ũrĩa endete kanitha wake mũtheru. Rathimwoi mũno nĩ Ngai o tũgĩthiĩ na mbere kũnyitana moko ta ciana cia nyina ũmwe, tondũ nĩ tũgĩciarithanĩtio nĩ Ngai na roho wake mũtheru. Nĩkĩo mũraigua o gũkua mũrigo na kũigua ruo rwakwa. Ngai witũ ndakanariganĩrwo nĩ inyuĩ. Amen. Amen. God bless you so much, Apostle. Amen. Bwana sana ndĩ na homa. No maũndũ mothe nĩ mega. Namba ya Apostle hau ya 0716 141 732. 0716 141 732. Okire mũndũ ena kĩo. Ndĩramenya harĩ maratwĩrorera metoro. Etũmwo kĩu Ngai akũrathimĩte nakĩo. Na Ngai nĩ egũkũrathima. Tondũ mũndũ ũgwĩtagwo Ruth wa Njirũ ekũrĩa USA nĩ atũhe 10,000. Vidiana Kerry atũhe 1,000. Dixon Murungi nĩ atũhe ciringi 100. Ngai aromũrathima mũno. Caroline Wanjira, God bless you. Nancy Mushoku, God bless you, 100 bob. Diana Wanjiru, 200. Johanna Kamau, 100. God bless you. 0716 141 732. Sylvia Wajohi, God bless you. Nancy Munene, Ngai akũrathime. Ruru Jerry, Ngai akũrathime mũno. 0716 141 732. Okira mũndũ ena kĩo. Frapa. Ĩĩ. Arĩria andũ aya ngorwo ndaikia nĩ tondũ reke ngwĩre kabo manako rĩ gatiranjĩka wega. Ĩĩ. Niĩ ngũmũcokeria ngatho na ndĩmwĩre tũthiĩ na mbere. Wacha nitumie Kiswahili. Tawambia tuendelee hivyo hivyo kusupport Apostle because most of you najua tulianza na nyinyi, most of you, na I believe everyone is familiar with Apostle juu since ile time tulianza we had nowhere else to learn. And like this time ni daktari alisema anafaa kurudi urgently, so we had no plan, and that's why we came to you so that at least mnaweza tushika mkono juu mutire mwaturekia fara. That's why we are here. So the number that we are using ni hiyo iko hapo 0716 141 732. 0716 141 732. Na jina itatoa John Paul Moses Macharia Mureithi. John Paul Moses Macharia Mureithi. Wow. Thank you, Frapa. Thank you. Namba ya Apostle ĩ hau 0716 141 732. Ann Wamiti, God bless you. Sarome Mushene, God bless you. Ciringi 1000, Ngai aromũrathima mũno. Lucy Wainaina, Ngai akũrathime. David Gatia, God bless you. 0716 141 732. Bernard Kogi, Wadia, ciringi 1000. Isaac Gure, 200, Ngai akũrathime mũno. 0716 141 732. Mr. Wonderful, I have sacrificed to get that 250. Oh yeah, musheke wa ngũrika. Mwanake ũyũ nĩ ndĩratwarĩte thibitarĩ na haha. Ararengwo magũrũ merĩ. Na mwanake ũyũ ũtukũ wa ũmũthĩ atũma ciringi 250. Anjĩra makarango, nde sacrifice na ndiuma na ingĩ. Ngai aromũrathimĩra mwanake ũyũ. Arorathima mwanake ũcio tondũ nĩ mwĩhokeku. God bless you musheke. God bless you. Ĩrokũhũrĩra maita. 0716 141 732. Mase Dongo, Ngai akũrathime. Mary Moses, God bless you. Caroline Lucy, God bless you. 0716 141 732. Okira mũndũ ena kĩo. Gũtirĩ kĩndũ apostle aregete tondũ mũthenya wa ũmũthĩ wĩ Tuesday nĩrĩo arathiĩ kũrĩa India. Yeah? No, Wednesday, sorry. Kwĩ Wednesday nĩ arathiĩ kũrĩa India na nĩ tũĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. 0716 141 732. Dorcas Ng'ang'a, 3,000 ciaku nĩ ciakinya, Ngai akũrathime. Samuel Muraya, God bless you, 200. Woi kau nĩ karũga gaitũ. God bless you. Karũga rĩ, karũga nĩ gatwin na kagema. Oh yeah. Thank you kana gaitũ. Paul Richard Paul, Ngai akũrathime, 500. Virginia Kariuki, God bless you, 300. Ngai aromũrathima mũno. 0716 141 732. Lydia Kimemia, 200, God bless you. Joyfrey Karoki, God bless you. Rosemary Keruli, God bless you, 300. Daniel Nyakeru, Ngai akũrathime. Bernard Dongo, God bless you, 0716 141 732. Mary Wangeshi, God bless you. Edith Wamboi, God bless you. Ngai aromũrathima mũno arata akwa nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra ndungata ĩno. Amen. 0716 141 732. Hena ndĩrona nĩ maracia. Thank you mũno arĩa maracia, maybe onokorwo ndũrĩ na kĩndũ, and you share to maybe some two friends, alafu akuje bless apostle. We appreciate you so much. Bernard Antas, God bless you, 100. Margaret Motora, God bless you. Sarah Kioko, God bless you. Agnes Masharia, God bless you. Naomi Kibera, God bless you. Susan Kashonga, God bless you. 0716 141 732. Susan Maina, God bless you. Judy Wajiko, God bless you. 0716 141 732. Alice Kenodia, God bless you. Caroline Gekunda, God bless you so much. 0716 141 732. Karango, who taught you the secret of giving? Okay. I'll answer you tomorrow. 0716 141 732. Tengero muradi mamuno aratako. Jacinta Kenyajui, God bless you. Ruth Karishu, Ngai akũrathime. Penina Kaja, Ngai akũrathime. Eunice Mungai, God bless you. Peter Njoroge, God bless you. Okira mundu ena kio. Na ni ngwenda kumwira ti wira wa tuhu. Ĩĩ. Ndathite na 23 na ti atĩ tũtirĩ gwitũ. Na nĩ tũgũrĩte itanda njega mũno kwa Modern Furniture Pacific. Ona rĩmwe mũndũ nĩ akĩririkanaga e harĩa arĩ ũkamba kũrũgamia ngari wambe ũcũngĩre hau hanini waririkana kĩrĩa ũtigire. No rĩ o bara. No Ngai ndakariganĩrwo. Ah, kwanja Ngai ti mwaganu. Ida Ngai ndahana mũthuri ũngĩ anjĩkĩte ũru. Ngai ti mwaganu. He's so faithful. Na nĩ ataraga. 0716 141 732. Okira mundu ena kio. Esther Kariuki, God bless you. Eriza Duo, God bless you so much. Ezekiel Gashohe, God bless you. Ann Muhoro, Ngai akũrathime. Kabri Nyoike, God bless you. Chris Mwangi, Ngai akũrathime mũno. Monica, makandũ aya maratũma mbeca thaa thita. Ngai aromũrathima mũno. Ũyũ nĩ wendo mũnene, kana itiguo? Ini Joseph Waithaka, God bless you. Felistas Molito, God bless you. Mary Jerry, Ngai akũrathime. Grace Munyuki, God bless you. Peter Waweru, God bless you. 0716 130, 0716 141 732. James Wambui, God bless you. Huko Facebook na utikoragwo na tap tap rĩ. Koragwo na tap tap. Yeah. Tumire nginya mũtungatĩri ũke kũhoya Lion. 0716 0716 141 732. Ndarahoya ithano hamwe hamwe. Okay. 0716 kana ũkore ũkĩhoya Lion. Lion. 0716 Ndakũhũraga ibũrage. ithano akuo rĩmwe. Araigire TikTok mamutivita sadaka matũmangi. Gũtiramwĩrĩte. Mwakendaga. Nĩtwanĩtie nake mũthenya ũngĩ korwo nĩ anjũririe ingĩamwĩrire. Ti raithi ũguo. Enda raio ni ithano okorwo mũndũ ũcio Akorwo nĩ agũkua atĩ akua ngena ithano. Yeah. 0716 141 732. Jina ni John Paul Moses Macharia Muriithi. Oh. O maranjĩra nĩ ma tap tap M-Pesa koguo nĩ confirm. Mary Jenga, God bless you 300. Lilian Thogoli nĩ tap na igana. Margaret Wangui tap tap merĩ. Grace Waithera a tap tap na 3200. Doreen Mugambi, God bless you igana rĩmwe. Teresa Mwaniki 500. Ruth Mutahi, God bless you 0716 141 732. Kĩrĩa Ngai witũ akũhete iria tũkuona ũtukũ wa ũmũthĩ tũkuona tũiganĩre rũciũ thaa mũgwanja ũmũthĩ thaa mũgwanja-inĩ cia mĩaraho tũgĩthiĩ nĩ tũgũcokera ũndũ ũyũ ĩtiguo nĩgetha tũiganie kana ĩtiguo ngĩmũherithia mũno na nĩ mũndũ mũgĩ sawa. Naona mtu mwingine anauliza full names za M-Pesa. John Paul Moses Macharia Muriithi. John Paul ni jina moja. John Paul Moses Macharia Muriithi. Wow. 0716 141 732. Wow. Thank you Muceke ona rugo na mutumia. Naona Muceke Ngai nĩ kũrathime ũyũ na mutumia. Ajo na mutumia wakwa nake nĩ atap na Mary. God bless you. Tap tap icio tap with you. Mpesa-inĩ. 0716 141 732. Na ndona mundu wandumira ciringi 100. Ha 200 etagwo Steven Chege. Watuma thimũ-inĩ yakwa ciringi 200. Ngai akũrathime nĩ ciakinya. 0716 141 732. Mtigeke atiriri mutikaina ibuku igiri ona ko mutikuina na volume nene ngoda kunda tu itui. Ĩrĩa Jesũ atũire thĩ-ĩno, endetwo na kĩhokeka, kuona wega kũrĩa thiaga, tigagwo ngumo njega, kwagĩria maũndũ mothe, na njiga marĩ magĩrwo kwagĩrĩra, maũndũ matwagĩrĩre, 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 tondũ Jesũ makĩrĩra magĩthiĩ wega, magĩthiĩ wega, tondũ Jesũ ũkĩrutana kũndũ kũna, andũ ngiri nyingĩ magĩũka, maigua kiugo makĩona, Jesũ akĩmahe irio, maũndũ makĩagĩrĩra kũrĩ kabere, maũndũ matwagĩrĩre, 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 tondũ Jesũ makĩagĩra magĩthiĩ wega, magĩthiĩ wega, tondũ Jesũ ĩnĩ ũhiki-inĩ ndibei nayo gũthira mwĩmatanyĩte, andũ makĩmaka mũno, Jesũ akataithia maya, gĩthondeka njĩra makĩria kũrĩ kabere, maũndũ matwagĩrĩre, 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 tondũ Jesũ makĩagĩra magĩthiĩ wega, magĩthiĩ wega, tondũ Jesũ ĩ andũ a nyũmba ya kwa Lazaro nĩmamakire mũno ma, Lazaro arwarĩte na akua, Jesũ akakĩringa kĩama, kĩmũriũkia, gĩcoka muoyo na gĩtũũra mũno, maũndũ matwagĩrĩre, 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 tondũ Jesũ makĩagĩra magĩthiĩ wega, magĩthiĩ wega, tondũ Jesũ ĩnĩ twaciarirwo na tũkĩrerwo, twaciaranĩirwo na gĩthingĩro, tũtũranagia na indo njũru, na tondũ Jesũ atũire na ithuĩ, maũndũ matwagĩrĩre, tondũ Jesũ ĩ maũndũ matwagĩrĩre, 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 tondũ Jesũ namo makĩagĩra magĩthiĩ wega, magĩthiĩ wega, tondũ Jesũ ĩnĩ maũndũ matwagĩrĩre, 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 tondũ Jesũ namo makĩagĩra magĩthiĩ wega, magĩthiĩ wega, tondũ Jesũ tigairie hanini tũthiĩ gwitũ ũrĩa Mwathani athire gũthondeka Makiugaga gũthera nĩ mũtheru, nĩ mwega mũhonokia kĩrĩndĩ. Amena nguo njerũ Na makĩndũ makĩrathania wa Mwathani, matinĩtwo na nĩ araika, makĩgooca rĩĩtwa rĩa Mwathani. Makiugaga gũthera nĩ mũtheru, nĩ mwega mũhonokia kĩrĩndĩ. Ĩni tondũ Johana nĩonirio kĩrĩndĩ. Kiumĩte ituri-inĩ ciothe cia thĩ, matinĩtwo na nĩ araika, makĩgooca rĩĩtwa rĩa Mwathani. Makiugaga gũthera nĩ mũtheru, nĩ mwega mũhonokia kĩrĩndĩ. Ithuĩ tũkaina na cigaba na cerubi. Na twĩkĩrwo thũmbĩ mĩtwe itũ, matinĩtwo na nĩ araika, makĩgooca rĩĩtwa rĩa Mwathani. Makiugaga gũthera nĩ mũtheru, nĩ mwega mũhonokia kĩrĩndĩ. Ĩni mena nguo njerũ na makĩndũ. Makĩrathania wa Mwathani, matinĩtwo na nĩ araika, makĩgooca rĩĩtwa rĩa Mwathani. Makiugaga gũthera nĩ mũtheru, nĩ mwega mũhonokia kĩrĩndĩ. Asante sana. Ngai witũ aromũrathima mũno. Tũrathiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra apostle ũrĩa ũrathiĩ India mũthenya wa ũmũthĩ. Tũtigĩrĩre nĩ athiĩ na athiĩ ena kĩrĩa gĩothe kĩrabatarania, tondũ Ngai witũ nĩ akũheana. 0716 141 732 na ngwenda kũmũcokeria ngatho nĩ andũ arĩa marathiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra apostle. Ngai witũ aromũrathima mũno. Thiĩi na mbere na gũtũma support yanyu. Grace Gathoni wa Mwangi nĩ watũma 2000, Ngai akũrathime. Martin wa Mbui nĩ watũma 100. Joseph Gichuki nĩ watũma 100, God bless you. Rosemary Ribiro 300, God bless you. 0716 141 732. Yeah. Kwĩna andũ me gũkũ gwa Flapa marauga ĩra Karangũ atũgeithie. Nĩ ndamũgeithia biũ. Niĩ ndĩmũgeithĩtie mũno. Me harĩa. Ĩĩ. Ĩ, Ngai amũrathime mũno. Nĩ niĩ ũcio mũrona gwa Flapa. No ndĩ na homa. Yeah, na Flapa rũciũ no tũgeka oro ũũ. Ĩĩ. Mathaa ma thaa 7. Yes. Mũrata wakwa wĩtagwo Ruthu wa Mbui wa Mũhĩka, onake nĩ atũma 5000. No Ruthu Ngai arogũtũria mũno. Nĩ ũmwe wa andũ arĩa matarĩ makũrekia by the way. Ruthu nĩ mũtumia wa magegania. Rosemary, God bless you. 0716 ĩhanda 7 ĩrĩa ĩtigĩtie ndagĩka 24. Tũkũrĩkia ũmũthĩ, tũgacokera rũciũ thaa tũcokere thaa 7 ingĩ. Ĩtiguo ĩ? 0716 141 732. Ndũkamake. Relax. Ĩĩ. God is in control. Mami witũ nĩ athĩragio nĩ pressure nĩguo ndĩmũgũthagũthaga. Reke ndaigua terera kwa bata kamwe, we relax. I'm here for you. 0716 141 732. Yakinya thaa 7 tũgũkorwo tũkĩrĩkia, tweterere thaa 7 apostle akĩharĩria gũthiĩ gũkorwo oroha oro haha na no thigũkũ. Ũrenda kuga atĩa ndungata? Ĩĩ. Andũ nĩ marauga apostle atige kwĩnyita hau enyitĩte. Oh. Kenyite. Apostle no mũmaku no rĩu kũmaka gwake no gũgũthira. Amina. Nĩenda kũmwĩra agũithie kĩeha tĩri-inĩ. 0716 141 732. O kĩrĩa mũndũ enakĩo tũmai. Yakinya thaa 7 tũgũkorwo tũkĩrĩkia. Na Ngai witũ nĩ akũmwĩka wega. Nĩ kwenda gũcokeria andũ aya ngatho mũno. Tamaka matirĩ manogio nĩ ithuĩ. Apostle. Nĩ tuge mũnene. Ona producer wakwa gwĩtwo Eddie, may God bless you. Mũthuri ũyũ ndĩmũkagĩria ngamwĩra nĩ tũthiĩ na ndarĩ anogio nĩ niĩ. Na nĩ mĩaka mĩingĩ. Fact twambĩtie ũtungata ũyũ tũrĩ andũ 12. Twatigirwo ithuĩ na Edwin. Eddie Ngai arogũtũria mũno. 0716 141 732. Rosemary Makasi, God bless you. John Wangondu, God bless you. Mase Dirango, Ngai akũrathime mũno. 0716 141 732. Francis Mwangi, 300 maku Ngai arokũrathima mũno. 0716 141 732. Regina Mwangi, Ngai akũrathime mũno ciringi 500. Betha Mushira 2000, God bless you. 0716 141 732. Ndonange muhoya mbeca ũtukũ hei mũthuri ũyũ tu na Ngai nĩ akũmwĩka wega. 0716 141 732. Hana Mwathi, Ngai akũrathime. Mary, God bless you. Joyce Kiragu, God bless you 500. Samuel Shoru wa Kimani 2500, Ngai akũrathime. Ruth Kamau, God bless you. Zipporah Chege, God bless you. 0716 141 732. Oh. 0716 141 732. Jina John Paul Moses Macharia Muriithi. John Paul jina moja. John Paul Moses Macharia Muriithi. Posto. Ndũgĩthiĩ na mbere na gũcokeria andũ aya ngatho tũgĩthiĩ kana mbere. Na kũmera nĩ wega na Ngai amarathime tondũ ciĩko iria mekĩte kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie tondũ nĩ mbia nyingĩ mũno tũkoretwo tũkĩhoya, because I remember the first time twendaga makĩria ma mirioni 5 na twarutire o kũrĩ andũ aya, na rita rĩa kerĩ ona rĩa gatatũ no matũnyitĩrĩire ũguo ndirĩ na ciugo enough ũrĩa mũndũ angiuga atĩa na ciugo angĩhota kwĩra andũ. Hakwa nĩ njagaga ciugo ingĩmwĩra tondũ nĩ mũtũmaga mũtũrĩre wakwa ũhũthe, mũgatũma ngĩe na thayũ ona rĩrĩa itarĩ, mũgatũma nyone nĩ kwega na kwĩna mwĩhoko ona kwahana ta gũtarĩ, because of your support, now because of you being there for me. I don't take it for granted tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩtũmaga mũndũ akene. Hĩndĩ ĩrĩa ndagĩtarĩ anĩmbũrĩkĩire ndĩ mũrwaru cancer mũthenya wa mbere, nĩ harĩ ciugo anjĩrire the first healing ĩkorwo ĩrĩ moral therapy, na moral therapy mũndũ amĩrutaga harĩ andũ arĩa megũkũhĩmbĩria ũrĩa ũhana, makuonie wendo, na actually he ciugo ahũthagĩra makwĩre tu it is well. Ũguo nĩguo mũndũ ambagĩrĩria kũ heal. You have been there for me, you have done even more than that to me. You have done more than even maybe you have done for your kids and your families. I don't take it for granted. Ngai twamũrathime mũno. Amen. Na Ngai ndakanariganĩrwo atũrĩa mwendete, Ũrĩa endete kanitha wake mũtheru. Tondũ atũũra amwendete ũrĩa endete kanitha wake mũtheru, gũtirĩ hĩndĩ mũkehera mbere ya maitho make. Na ciĩko cianyu iria ciothe mwaneka, kĩrĩa waneka nĩ tondũ mũndũ ekaga kũringana na harĩa Ngai amũkinyĩtie, gũtirĩ hĩndĩ Ngai akariganĩrwo. Ũguo nĩ njũĩ na ma, na ndamwĩra ũguo na ma, atĩ Ngai ndarĩ hĩndĩ akariganĩrwo nginya rĩrĩa thĩ ĩno ĩgakũnjwo. Ngai twamũrathime mũno. Wow, Ngai akũrathime mũno apostle. Nĩ tũthiĩte wega na no tũrathiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra apostle. Thabarĩ yake nĩ ũmũthĩ agĩthiĩ bũrũri wa India. Twarĩkanĩra yakinya thaa 7 nĩ tũkũrĩkia nĩgetha tũthiĩ tũhurũke, coke tũcemanie gũkũ thaa 7 tũkĩhoya nĩgetha akũre. Na nĩ twĩtĩkĩtie Ngai atĩ nĩ akũheana kĩrĩa gĩothe kĩrabatarania. Ũgĩkinya India ũgakorwo na ciothe. Tondũ Ngai witũ nĩ kwanja we mwana ũrĩa Ngai endete mũno. Nĩ ũiguaga first born na last born. Rĩrĩa gũconora. Na rĩu waconorwo. We. Andũ athomete atĩ kuona tũrĩ ciana cia Ngai iria endete mũno. Iria endete koguo nĩ arĩ ciana ingĩ. Eroragĩra ithe. Eroragĩra ithe nĩkĩ aya. Kana ti ndathomete ũguo mũtungatĩrire we. Atĩ kuona tũrĩ ciana cia Ngai iria endete mũno. Tũgeragie kũmũtũkia. Koguo nĩ kũrĩ ciana ciĩho. Na nĩ ciake. Ũrĩ mwana ciroragĩrwo. Na ciĩ ciake. Ona ciĩ ciake. Yeah. Sarah Gitau akũhe 6,000. Mũndũ gwĩtagwo Emily Mwaura akũhe 300. Peter King'ang'ai akũhe 500. David Wangari akũhe 200. Teresia Mukundi akũhe 200. Susan Wanyoike akũhe 500. 0716 141 732. Ũkĩrĩa mũndũ ena kĩo. Nyari makwa nĩ ambirie gwĩka atĩrĩrĩ, kũ misbehave. 0716 141 732. 0716 141 732. 0716 141 732. Joyce Gitonga, God bless you. Francis Wanyoike, Ngai akũrathime. Margaret Jerry, Ngai akũrathime mũno. Teresia Gicuki, God bless you. Sarah Shege, Ngai akũrathime. Apostle tũtikanogio nĩwe na ndũrĩ hĩndĩ ũgatũnogia mwana witũ. God bless you. Ĩtagwo Favor Shiko. Why are we contributing? Ũyũ no kũnĩ mũndũ wokĩra thaa ici. Apostle aracoka India ũmũthĩ. Koguo ngoro-inĩ yaku ũngĩiguithĩka atĩ nĩ ũkwenda kũmũnyitĩrĩra, mũndũ wĩtagwo Nelly, Ngai nĩ agũkũrathima. 0716 141 732. Na hena mũirĩtu wĩtaga Love and Inspiration. Last time she gave us over 30,000 and she's still here. Na arauga no agũthiĩ na mbere na gũsupport. Ngai aromũrathima. God bless you. Irene, God bless you. 0716 141 732. Gina John Paul Moses Macharia Mureithi. Beatrice Gige, Ngai akũrathime ciringi 1,000. 0716 141 732. Esther Ngai akũrathime mũno. Miriam Ndung'u Ngai akũrathime. Susan Kanyuira, God bless you. 0716 141 732. Monica Ndung'u ndĩraigua aranyandĩkĩra kana ngũgũperekia apostle. Nĩngũtarĩirie mwana witũ. I know you will understand why. 0716 141 732. Aris Muthie, God bless you. Gradwell Wajiko, God bless you, 700. Nimetuma kwa hiyo namba ingine 6000. God bless you, Dennis. Simon Nyabura, Ngai akũrathime mũno. 0716 141 732. O kĩrĩa Ngai akũhete, tũma tu, nĩ ũkũrathimwo. Teresia Kemani, God bless you. Twatigia ndagĩka 10. Yeah, we can maybe do a 10 minute challenge before ending this session. Thank you so much, Tabi. Ũguo noguo nguga rĩu twĩke challenge ĩrĩa twĩkaga 1000 ĩmwe ĩmwe kana matano matano, kĩrĩa mũndũ enakĩo. Rĩu ndagĩka ici 10 cia mũico tũtũme tũkũhoerwo nĩ apostle, tũcemanie haha thaa 7. 0716 141 732. 0716 141 732. Martin Kiarie Kamau, ciringi 500 nĩ ciakinya, Ngai akũrathime. Ya tũingĩre iga challenge-inĩ o karĩa twĩkaga, o kĩrĩa mũndũ enakĩo. 0716 141 732. 0716 141 732. O kĩrĩa mũndũ enakĩo. Ngai aromũrathima mũno. Amen. Amen. Nĩ kũrĩa tũkũina no tũkũhoya naruo o aya magĩthiaga na mbere na gũtũma kĩrĩa Ngai witũ amahete, na Ngai witũ nĩ akũmwĩka wega. 0716 141 732. Na tũtanarĩkia, he mũirĩtu bado wĩtagwo Oshkosh. Nĩ akoretwo agĩtũnyitĩrĩra mũno nake. Ngai amũrathime. God bless you so much. 0716 141 732. Apostle, ndĩrenda cokeria andũ aya ngatho, twĩna rwĩmbo rũmwe ũtũhoere nĩgetha tũcemanie thaa 7 haha. Ngai twamũrathime inyuothe nĩ tondũ wa ũguo tũkoretwo tũgĩthiĩ rũgendo hamwe na inyuĩ mũtekũnoga na mũtekwĩra ngoro. Ngũmũhoera ũndũ ũmwe, Ngai aramũrathimĩra mĩciĩ na ciana na mawĩra ma moko manyu. Aromwerekeria gĩthithi na rĩu ningĩ arotũra amwendete ũrĩa endete kanitha wake mũtheru. Ngai witũ ndakanariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mothe mwaneka. Rathimwoi mũno nĩ Ngai. Amen. Ona tũtikũina tũhoere. Nĩ twanyiha mwathani kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ mbere yaku tũgwĩte thĩ kuona tũtingĩhota gwĩtiria riri waku mũtheru wa Isiraeli. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa tha na ũtugi ona wendo waku mũingĩ kĩgongona gĩtheru ũrĩa ũkoretwo ũgĩtuonia na nĩkĩo twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ. Tũtirĩ na ciugo njiganu cia gũkwĩra nĩ wega mwathani, ĩndĩ we kĩgongona kuona wĩihũrĩtwo nĩ ũhoro wa ma ona ũthingu, tũkũnyiha tu hamwe na araika na atheru aku, twĩnamie mothiũ maitũ twĩtĩkĩre atĩ gũthera wĩ mũtheru gatũrũme ka ũthingu, kuona nĩ ũtuonetie tha ciaku na wega ona ũtugi waku wa mwanya. Mwathani, nĩkĩ tũngĩgũthukĩra kĩrĩ ta ngatho? Nĩ atĩa tũngĩkwĩra kana nĩkĩ tũngĩruta kĩrĩ igongona? Tũtirona kĩndũ kĩna thogora mũiganu Jehova Ngai, kuona ciĩko iria wĩkĩte nĩ ciĩko cia kwĩgania ma. Mwathani, ũkoretwo ũtũnyitĩte guoko ũtekũnoga na ũtekũira ngoro, ũrokumio na ũtĩĩke mũno kĩgongona gĩtheru. Ririkana bamĩrĩ ĩno ya online mũthĩnjĩri ũretha, o ta ũrĩa ndũrangũririkanagia rũcinĩ mĩaraho ona hwaĩ-inĩ, ngũririkanagia Ngai atĩ andũ aya nĩ mahatũrire mwatũka-inĩ wa gĩkuũ. Ndũkanareke magekora mwatũka-inĩ na hatĩka-inĩ o yothe. Noguo ngũkũria ona ũmũthĩ mũtheru wa Isiraeli, ndũkanareke andũ aya magekora ũũru-inĩ o wothe. Nĩngũcokera o rĩngĩ ngwĩre atĩ ma nĩ mahatũrire mwatũka-inĩ wa gĩkuũ. Nĩ mandutire kĩara-inĩ na handũ itecirĩtie atĩ no hote kwĩruta ho, no ũkĩmahũthĩra kuona thĩinĩ wao nĩ ũhandĩte ngoro ya Kristo, na rĩu ningĩ ũkamahe wendo ta ũrĩa ũkoragwo naguo we mũrori wa Isiraeli. Ngai wakwa, marorere ciana, marorere mĩciĩ ona mawĩra ma moko mao. Nĩ twanyiha mũno hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa tha na wega waku gũthiĩte na kwerekeire gũthererũka mũthĩnjĩri ũretha. Tũrakumia rĩtwa rĩaku tũkiuga nĩ wega, kuona tũtirĩ na ciugo kana ũndũ ũngĩ tũngĩkwĩra mwathani. O ta Daudi ndũgamĩte mbere yaku ngĩkũria atĩrĩrĩ kĩgongona gĩtheru, ĩ hihi nĩ atĩa ingĩka ũndũ ũcio ũngĩkorwo wĩ wa thogora ona wĩ mwega mũno mbere yaku, kuona maũndũ marĩa wĩkĩte nĩ marĩa matangĩcirio ona kana mathugundo nĩ mũndũ wa thĩ. Ngai wakwa, nguona hatirĩ rĩu tiga njoire gĩkombe kĩa ũhonokio ngũgoce na njuge wĩ mwega. Mwathani, ngũtũrĩre ngũtungataga itegũtigithĩria ona kana itekuona ũndũ kana gĩtũmi ingĩgwatia nakĩo. Ngai, nĩ ndauga nĩ wega, ũrotũra ũtĩĩkĩte na wambararĩte mũno makĩria mũtheru wa Isiraeli. Jehova, we mũrori wa ciana cia ngũriai, niĩ ndingĩcokia ona ndingĩĩta mwana wa ngũriai, kuona Jehova nĩ waheire bamĩrĩ, ũkĩhe aciari, ũkĩhe aarĩ na ariũ a nyina witũ. Mwathani, ũrogocwo na ũrotĩĩka mũno makĩria. Tũra ũtũroreire bamĩrĩ ĩno ya online mwathani Ngai, kinyũkithanagia nao arĩa me gũkũ, arĩa me kũraya mũthĩnjĩri Ngai, arĩa me bũrũri wa ũgeni, o ta ũrĩa maandĩko maku maugĩte atĩrĩrĩ Ngai, nĩ ũgatũma mabũrũri macio magathiĩ, tĩri wa mabũrũri macio ũmetĩkĩre, megwatĩre mathamake ona mainamĩrĩrwo nĩ ene mabũrũri macio. Ũguo nĩguo ndahoya ta ndungata na ngombo yaku ya mũthĩnjĩri, kũrĩa guothe marĩ, arĩa marĩ mabũrũri ma kũraya mũthĩnjĩri ũretha, reke matĩo na mainamĩrĩrwo nĩ acio me kũu Ngai, kuona ici nĩ mbegũ ciaku na maya nĩ magongona maku. No ũngĩarahũka mĩhutukũ gatagatĩ Ngai wakwa, no ũngĩtũra ekaga ciĩko ta ici atekũnoga na atekũira ngoro? Hatirĩ tiga ũrĩa ũhandĩte kĩgongona gĩaku thĩinĩ wake. Nĩo aya bamĩrĩ ya online mũthĩnjĩri ũretha. Ngai wakwa, ndameta marĩtwa matheru kuma igũrũ na thĩ nĩ matheru. Matherithie kũrĩa guothe marĩ mũtheru wa Isiraeli. Ũreke matĩĩke na mendeke mũno makĩria. Reke kĩrĩa magĩrire makainũka nakĩo maita 77, nĩ tondũ ũguo nĩguo we ũtariĩ mũtheru wa Isiraeli. Reke andũ aya kũrĩa marĩ mabũrũri ma kũraya, Ngai wakwa, mehagĩrĩrwo na mathiathiagĩrwo haraihu, Ngai wa Isiraeli, megwatĩre o ta ũrĩa maandĩko maku maugĩte, nĩ tondũ wĩ mũtheru na ũguo nĩguo ũtariĩ. Nĩ ndamaneana moko-inĩ maku ta twana tũnini twa rũkenge, Ngai wakwa, ngĩkwĩra atĩ mathuthĩre, mathuthĩre na ndũkanoge kĩgongona gĩa thayũ hamwe na arĩa twĩ nao haha mũthenya wa ũmũthĩ. Jehova Ngai, manyitĩte itemi rĩa gũte toro wao nĩgetha tũkorwo tũ haha tũgĩka ũndũ ũyũ. Mũthĩnjĩri ũrĩa, Ngai wakwa, ritho rĩaku nĩ rĩramarora, na tondũ me kĩgongona-inĩ gĩaku, mũthĩnjĩri ũrĩa, maandĩko maku mauga gũtirĩ mũndũ ũgakinya makinya make arekeirie nyũmba yaku aume oro ũguo tũhũ. Makiuma nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndagũthaitha, ĩtĩkĩra kũmaihũrĩria ciondo ciao, mũthamaki Ngai. Kũngĩkorwo megũkĩte makuĩte na mĩhuko kana ibeti, ndahoya nyihĩte mũno, mũtheru wa Isiraeli, reke mainũke makuĩte nyamĩkwa, nĩ tondũ nĩ ũkũmathukĩra ũmaihũrĩrie kĩgongona gĩtheru, nĩ tondũ wĩ mũtheru noguo nĩguo tariĩ maitho-inĩ maku. Ngai, nĩ twenamia mothiũ maitũ kuona tũtingĩhota gwĩtiria riri waku. Twaumbũra na twetĩkĩra gũthera, gũthera nĩwe Jehova. Twetiganĩria moko-inĩ maku tũgĩkwĩra nĩ wega, nĩ wega nĩ gũtũthura na nĩ gũtwenda, nĩ wega nĩ gũtũthura na gũtwĩtĩkĩra, nĩ wega nĩ gũtũtua andũ aku na ũgatuĩka Ngai witũ, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũtua ciana ciaku iria wendete ma. Ngai, ũrotĩka na ũrogocwo mũno makĩria. Twanyiha mũno na twambararia moko maitũ na igũrũ, twanamia mothiũ maitũ na thĩ tũnyihĩte mũno kĩgongona gĩtheru, tũkiuga nĩ amina, nĩ tondũ nĩ twetĩkwo nĩwe Ngai na Roho na Jesu mũkũri witũ. Thĩinĩ wa rĩtwa na thakame theru ya Jesu nĩ twahoya na nĩ twetĩkia ũguo. Amen. Amen. God bless you so much. Ngai witũ atũre amũrathimĩte na atũre amwendete ũrĩa endete kanitha wake. Rathimoi nĩ Ngai inyuothe. Niĩ nĩ ndĩmwendete mũno. Ndigariganĩrwo na ndigatigithĩria kũmũthaithanĩra na kũmũhoera na kũririkania Ngai ũhoro wanyu. Mũrĩ andũ a bata na mwanya, kuona inyuĩ mwĩna ngoro ta ya Kristo. Ngai arotũra mwerekeirie gĩthithi na mwendete ũrĩa endete kanitha wake mũtheru. God bless you so much. Ngai witũ aromũrathima mũno na amwĩke wega. Nĩ mathaa ma nĩ gũtuku, nĩ thaa 7, na andũ aya nĩ metĩkĩra gũtũrũmĩrĩra na gũtũma mbeca ciao na wendo. Ngai witũ aromũrathima. Tũgũcemania thaa 7 tũkĩhoya nĩgetha apostle athiĩ. May God bless you. Thank you.